njega tutiranegena tondu riria gwika kaundu ri na andu magaka feel magakaigua riu na ithu tukaigua tukenete na tukaigua tu encouraged na ni turamenya tutiri na nganja gikini turoya we mwe wale marahuranira giturwa giki gia Thika no githithani muno andu a Thika gukorwo thaici maraheo gia kuria ati ni iyo maraheo ati kwina ng'aragu na ni miaka kwi 60 kumaretwa ire we yani nyingi muno bana getheji na nitukoto tukiaria horo cio muno na ikaria kwa Thika nyambe ndemugeithie kuria komo ni twari kuo last week na turaheana irio na gukinyagia hinda riri tuheanite mitu makinye magiri 40 that means na mundu omwe oyaga okamutu kamwe tondu ni kamutu gakuma muhuko riu maria mutu na riu kamutu gaka kamwe ri no kare ugaga atiriri reke njuke turiane ni ndingeta ukunina ng'aragu mundu wa Thika no reke njuke turiane riu ye menyete rede ni nyima na wendo no ru kindu kia kina no ni atiriri nigua two rivers Thika ye between two rivers mwena uyu ni Thika river mwena ungi ni Athi river kiria kingituma tuhute thutha wa miaka makiri ma 50 ri nikio kina thoni makiria tondu twina andu ethi marenda kurima twina atumia marenda kurima no riu ri gutiri mundu ranyita ono mwe wao guoko amwira riu guoko niko tukurora rita riri miaka 5 ni andu a Thika mohe miaka 5 undu uria ari wa mbere piu ndira gwika ni ati Thika ndikahewe irio ringi ni mundu asante reke gutigana kamwaka ni rei mwabe mburuge icio ciote tu makiriso cia Thika town thank you mana haya kuga good thank you muno Njoroge wa Githeji ni kwamukira mugeni witu thank you muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi wa Kenya nirekinya ithaa ria keri ithaa ria kwaraniria ithaa ria ndereti ithaa ria tukurehagira atongoria kuma kundu gutiganite tukamaigua nawe ukaruta wira wa bata muno ukandeithiriria na ciuria nigetha ndereti ikagia cama na tukahota gukorwo tugiteithania gucaria kihonia kia maundu maingi maria mari mbere itu na nguraga atiriri mwiroreri gutiri hakana thiini wa thi mucii itura kana bururi utari mathina maguo no mathina maingi maria tukoragwo twina mo ni maitu makwireherera na kihonia kia mathina macio no ithwe turi nakio jetikiria nyingire thiini wa itura ria Thika town na tondu cia Thika nditheria ndeika ni nyingi cia ukuria no thii wa na mbere nikio ngurahiria muthuru gwitwa Patrick Wainaina oikaina muno ta Jango nigetha turore maundu matiganite megi uteti na utongoria ona uria uteti ugiteithiriria biacara-ini ona uria utongoria ungenyita itemi hari kutuninira mathina maria tukoragwo turi namo Patrick Wainaina kana Jango karibu sana na ukigeithike thank you muno bana Kamau ndakana nigukuona ndakana ringi ukuona ringi thank you muno na kunjita ringi niguo ati ungi kara utari ngufia ndungimenyeka jikite ngufia no miaka mingi muno na riu ona ni bia gita kumenyeka kuria Thika no riu ndenda kumenyeka riu andu mowe ngufia na ni kuona ni rakigwe tondu ni ndona uguo na maruri mayo kana rangi wayo ni wakiama kianyu kia Jubilee niguo guo good riu ritwa riri ria ku Janguri ni uri andikiritie kuria tondu ni ndiraiguite kaundu ta kau ka ateti na maritwa maria moikaine matari maria mahiro ni aciari no ni muthiaga ugu hihi mundu agakiwa ritwa riu no kamenyekana na riu ndiguo ritwa riu ndirandikithirie na riu ritwa riakwa rirekemira haria baroti ni Jango Patrick Wainaina Patrick Wainaina Jango riu na rekamira na reke njuge anano wega ukigweta njuge njitagwo engineer Patrick Wainaina Jango na nyi ndikire muthuri wa mburi na nikanitie na ciana na family na Demokristo bama kule kanitha wa Catholic St Patrick na St Patrick ni ile kana getagwo St Peter's the Rock na wiki ile idilite ndo na family day na ndambo githie muno wa Kristo na kinyo na my Muslim brothers no dikuliganiro neo ni turari na inyi hali ya Landless guthitire hali Landless na turakana na turari ya biriani ndambo githia muno my brothers Muslim brothers hegio muno hoka haria hothe muri ni mwakigeithika Njoroge wa Githeji ndigwa mukiria nake bona Wainaina uhoro wigie uria andu mangiteithika ng'aragu ithire kana uria mabatie gukorwo magiteithio ni ngwendaga warie makiria uhoro ucio ona ngwendatirire bona Kamau he tamu yetagwo atiriri siasa biashara ni ndiro wa migwa ndira ko introduce siasa biashara na siasa biashara ni atiriri
siasa ni maita meri ni hali siasa mdomo na siasa biashara ni ndenda kurehe undu witagwo siasa biashara niguo tugithikoria kuri yari to kwaria siasa na thutha miaka 5 ri tugacoka kuo tukiaga o siasa na siasa yo ni akore muiki akura igana tuhere hau tugia tiriri niki tugika niguo tuteithia voter aume kuma point A athie B athie C ati ona hindi yo ingi miaka 5 igithira ri nduri campaign ureka campaign ireka ri rekirwo ni andu ni ndu wa maundu maria muno ndu wa maundu maria mekire baria mekire na kiuria gia kure gia kuga ati kuheana mutu kuheana bebe kuheana kiri ni kigwa kiha muno tondu riria thika iraheo bebe ri he kundu guthiaga thika na ni no njuge no gwite tuthie nawe muthenya muria turaheana mutu ucoke wone kundu gwithika umake urigwa tiriri guku ni kuria gwetagwo North Eastern Province ka ni Kenya ya thika ka ni thika yake ukorora undu ucio kuga tiriri komo mena maundu manene muno nikuo mahiga maria mothe makaga bururi uyu maumaga aikoni uyu mahiga maria makurengana tho kuri andu aria othe atho mari komo uguo tuna human resource no andu acio ni marahuta tha ici matuika te maheo bebe ni thirikari thikada ugatiriri no yo tawo niria egatatu wa maroi beri gataratu wa barathi na gataratu wa thikariva na andu aria ethe twina okuri ari ni andu ainge muno gacoka gaugatiriri ungithi handu etagwo nguriva na gatwanyaga uri icungo ria kundu kuu ndungitikia iye mbere ya kundu kuu ndungitikia Del Monte riu matunda marera handa ni maembe na iye mbere riga no riga na kiongo gia kana no andu itu ni guko marakwa ni ngaragu niki kiagite riu ri hena ni combination ya maundu maingi bana kama u hena issue ya riri iguthua ndongoria ndikinyagira nyeki ungirega kunia mundu uyu uria ekuhanda maembe make na ateithike aya maembe make na one thoko uguo ndakendia maembe make na njuge kaundu na ndira kauga muno na maundu maria mothe njikite Jago Foundation miaka 10 nigoretwo ngiadvocate uguo na ndandika marua kinya Ministry ya Trade ngauga atiriri niki kiratuma macungwa maume South Africa moka makarutwo na container makonerio supermarket container imwe ina macungwa kilo 20 kana 20 tons kilo imwe ya cungwa ere macingi 300 wiro umwe uria urutanaga ungithie mundu kuria gicagire areho gathatha wa 300 na 400 uguo ni ndona atiriri container ina maira 20 uguo matunda maume ma South Africa kwanza moka na libo mena kara udike muno mathaka muno maori ndu matunda maori ndemonaga riu kira kidakaragia netiriri container ono ria matunda mari ari iyo no ria maira griswedi no mara mu be Kenya kama South Africa bona kama me Kenya me South Africa no mara ko matunda makuri nuko makuririo kaundu kare ithu twina kori no guthii kunoria container yo mwana kacio ari ho ciringi 300 athigerera bakara haria ari ho magara mangi 3 iyo ndio value chain no tataratiriri kro macungo makuririo kuria ngori kana gatwanyaga he mutumia uri uthire wa makuria he mundu uri uthire edia kabataiza kau taruo ithu ndendagia fertilizer ya organic nitugedia fertilizer ka organic he mwana kile ungithiria marimire he uri ungithiria gethe he uri uthondekire kinya kiondo gia kumakua he na ungiwe na ka pick up akamakinyia ki acio ge magiro kome wira andu cio thio to value chain andu cio the mewira uraria ta andu 10 magiro kome wira kamere ithu riu rigurito uguo maira mau magira thondeko kuru kuriku gatwanyaga ngoriva mathithio gukinya rika maira mau megukinya makinya Nairobi no ni tondu gotongoria muru no tetio tari mwega ni horo titire mwega riu turakwira horo tu wa macungwa kwikinya matumbe mari ma South Africa thoni hindire ya maitu wikuria majengo thika athondekete kanyamo kanini agakakaga agekera tugugu twake agirathi akendia matumbe make igana rimwe o muthenya ucoke rore njua kari atwe nacio thika twina njua kari ithano na twithira ira munene muno kinya njua kari ngithike njua kari handu twitaga haria kenda hakuhi na Jango Nut he njua kari twakite hau tugaka kinya ofisi tugaka kioro na undu uria wakumakania ni atiriri kama wenda gwaka na nithomithirie mwana wa twara form 4 na atwara university nathi agawira macokia njua kari agakehuru baru no muthenya rekera waka nyumba ya mahiga ugathie supermarket uthi handu ukore hurumba ya tonya ya nairo ntamugate nimete China omegure shiringi 4,000 ni mara magana kama u mawera 10 na kindu
no hurubaro wa migora wa mikiria gwaku waje kurutana nayo ewikara mwako mwitaru kage ugirengi no hurubaro aturaka ndujo kali ethia miaka 5 kinya miaka 10 na nego teithia ciana citu ciana 10 wakora hurubaro mwe marafu ma ndendete muno tondu ni marafu very practical ure hurubaro imwe uthoreka maira 10 takitari atiri hena hurubaro hena giciko gia tiri hena thururu hena giciko gia kuria hena toothpick no cio tulitaga cio yothe ri endless no maundu ma mothe ri turauta ku China niki gituma kikugiria tuhurwo ngeta ni ciana citu mwana we witu urahura ngeta ri tamakani mwana muthomu biu university koroni we arakuringa ngeta au cinja ndeka igiri ukaigwa ta miaka 3 koroni jangu we utongoreni angika atia undu wa mbere na kila tumire nyende ndu uyu tondu ndina passion yaguo na ndina retana ndaguo undu wa mbere uria ngwika ngai andeithie ni guthie bunge jikire watho njugi atiriri andu aitu my fellow MPs agikora macungwa ma South Africa ri we na sisi sori ma macungwa wina yo mother ngema macungwa ndureke tukire watho twambe tuhinge macungwa maya tutikire watho tuhinge matumbe maya tutikire watho tuhinge na tutikuhika kindu gutire kindu tukuhika na gutire kindu na bwana kama undu kana henyo ni mundu sikegera kanya ikale woro gutire kindu gitagwo free market in the world tayi China ogeria kwendia kanyui kana ogeria kugate cha iyo witu turuga tuta au Kenya atene kwa dia China agi ayeko kinya China maroka goku Kenya makagora makadamia makadamia maituri makamaiya me matari mathondeke magathiko mathondekera kwao ri mawira maria twathondeka goku ri nimo mathia guthondeka kuria kwao ri na riu ri ane guthirikari ya Kenya ni njugi ya China ni njugi muno ona wathi wathondeka wira umwe mathia makuherithia 25% to ni mamenyire mahira kwao mehota muno guthondeka andu bilioni imwe kumahe wira tiri aya tucoke haria bunge riu gaigatiriri twikire mawatho gutiri icunga rikaingira kundu guku tutiriga ni ndigarikirwo njuti pana ithuĩ nĩ tũkũragia macungwa gũkũ nĩ ithuĩ tũrakũria macungwa nĩ ithuĩ tũrakũria ngũkũ gũkũ mekirwo eggs twenje na gazettement notice na twenje na act of parliament gũtirĩ ithuĩ rĩkaingĩra kũndũ gũkũ gũtirĩ icungwa rĩkaingĩra kũndũ gũkũ gũtirĩ toothpick kĩndũ gĩothe twĩthondekagĩra tũngĩthondekera gũkũ kamacini karĩa gathondeka toothpick kama no ũconoke mũno tondũ ona gatingĩganĩra haha ũguo nĩ kanini mũno wĩkagĩra mũtu mũthenya mwena ũyũ ũkamenya toothpick mwena ũrĩa no kekira imwana cia kupack igithia ya kwendia tondu tutu ri akiri guthekera turathekererwo ni andu tukirwa ati ona mutu wa kibitho tigotha gwithondekera riu maundu ma turauga ni atiriri reke tuombe tugie na undu maundu ma mothe tungeta gwithondeka atu tukaje aiko heke ndo ku import reke tu import igari reke tu import machine ya wakati toothpick reke tu import maguta tutejite kwenja na sajua kwenja ona muture gutire bururi wakagwo ni mundu akuma njando kana henio bururi wakagwo ni mundu wi guku thiini na iko ithu waka bururi witu turiganirwo na no it's just a matter of time ugo turathaka na China tugathaka na India tugathaka na South Africa andu a meguka mundu bururi hana mundu ore rathi ungikombaga indo no gurathi ukegaga hinya wa kwiyariria niguo wa kwirugamirira na gutuika mundu atire jago ugo ciri aria mekuo maremetwo ni kigwika uguo ni wendo gutari tondu ugitariria uroneka uri undu mwega muno no ndubati gukorwo wikitwo miaka mingi nigetha na kia makuru me mawira no andu aria mari ku tondu tugithurana gwa thutha miaka 5 niguo magite gwika niki ati ni wendo gutari kama gwika atiriri o mundu oyeka nduri tauto ni ndi CEO wa Jagore na maundu maria njikaga ri wiro cio gikorite na wendo waguo ngiruta no riu thina uria wikutuka ona guo atiriri he mundu thia gutuika MP he mundu thia gutuika governor he mundu thia gutuika senator atho even the slightest issue about uria enda gutuika atuka governor kana atuka MP na ucio niguo thina uria tuhurite muno tondu Kenya the free wit ntogire kile itako impunity na impunity kaga atiriri mundu wothe tari utha icio ngimuria ri tuona aria twarwa na uri mundu rauga atiriri aca ai mundu ndakomba kuingira i tondu nie ni ndagwita maita meriri na kiagwe maita meri kugwa maita meri kana matatu ri niki uraigirira metha-ini ya vota ari hena ngima uraigirira kana hena mboco kana hena thukuma nuranyita ati abe agwa maita meri ati no nginya agwe maita meri niguo agitio amenye gitige kithina ni rita rĩa kuria mbere kurugama rita yakwa mbere ya kurugama no njuge kama una ndekire haha ni ndigwaga ona primary ndagwa ndadire tukite ciothe ngikinya secondary ngikinya university ndagwa na muthenya no mwe na ndigwaga na nie ndirwagiri wa kĩndũ kĩu gĩa kũgwa no ngenda kuga atiriri
niguo mundu yarugamiri fata wake ni uriku niguo ndagwaga maita meri kana ararugama niguo ateithie muingi kana athondeke mawira andu matimenyaga maundu mau na mundu ucio arugama ri ungiararugama niguo thie teithia mbia cia thirikari ungiararugama niguo agekio ndungi no ungikorwo tena passion ya guteithia mundu ri maundu mau ndungi meciria nie ri ngoretwo thina na ngoretwo naguo niguo nyanjia biashara ri biashara yakwa igathie ikagia na kagwa down ikabatira ngandika andu thate tariu tha ici yutu mweri 28 mwisho wa mweri ndingikoma kinya thiku icio igire turihe andu 3,000 muthenya uria makariwo riu ngamatakana ngangorota no utari wandika kinya mundu umwe na ngwire kama ukinya na mundu aturacindana nake tha ici o na mwiritu wa wira ndathika wika na mundu ucio ndangimenya thina wa wira ni kuga atia wakwandikana ni kuga atia ndangimenya thina wakwa wa kuriha supplier thira akoragwo wakungitie kihura ndangimenya thina ucio no riu mathina maundu maria twina moni atiri reke tuingire guku twonitira guteithia na rindira waingira kuria tondu wina lengo ya guteithia mwananchi maundu mau mothe no meguka thank you muno Jango umuthe guciarira wiriga guku ri gucenjetie muno riu ugwetiga wira munene yo wira waku biashara ciaku uthie ndoro-ini ya uteti reke ndige atiriri Jesu okire gwikira magatho hinya gwikira uteti ri ndawita atia uteti biashara siasa biashara ni ndiratiga mawira makwa ona hanini mawira makwa ni hindi mekugia hinya na mawira makwa mekugia hinya atiriri ndukanende gukorwo hari iguru yika heho muno na hindi na no uroneka haria no ngitu wikirwo mugwiri ukunyita oe aya na riu ri kauga atiriri kuri tondu hena bata njugi atiriri guti undu ndigite no riri riria ngukorwo ngiteithia andu akwa thika ri tuguthie tutugire ithuothe hamwe ri wira wakwa kugia hinya tondu na kanyamo kana ndirathondeka ri riria kugia guri amena uragwa ndugutiga biashara ciaku biashara ciaku ni guthi na mbere haya waingira thini wa mbunge wikigina kineanaga gitagwo gia CDF ndurona hau tahagakorwo na kiria na uhuthiri wa mbeca ici kuria Kamau mbeca cia CDF ri na ndikigina ri iroka ndukuna tariu mbeca iria Jango iheanaga Nyita mbeca iria Jango iheanaga ri iheanaga tondu irenda kuheana ni CSR ugathukania atia cia Jango na cia kiria ona gatira handu ciukagira riu maundu maria tureka ri riu tureka street lighting kuria andu angoi igwa thengio muno ndamugeithia muno ni twikire tureka street lighting kuria gwitagwo ni twikire street lighting kundu gwetwo Makongo ni ndamugeithia muno andu a Makongo hari a thoko thoko turaga ya cinitwo ica yari hau garuga ngorikana ohoro cio turekira thitima kuma hau Shell tukaikinyia kuria kienda tukanjinge kuma BAT tuikinyie kinya kona ya gatatu ya kiganjo tondu ni turona atiriri o uria andu aya mekugia na matawa ma barabarani na magena security ri biashara ni cikugacira tondu ni tugena kindu gitagwo 24 hour economy mbeca icio ri gutiri handu irokana na mbeca cia CDF tondu mbeca cia CDF cikite atiriri mbeca cia CDF iragwo ni cia security ni cia macukuru kwina na mbeca cia CDF ri administration yacio ni totally different na gwira atiriri bona Kamau na hena bata muno gwete gwetagirira kinya muthenya wa githurano ri kinya mwaka wa githurano guthi hena ciana CDF ri hau ni ndona hena undu ono mwarateithia mwana ucio riria ungiamuheire 2013 ri ko mwana ucio no muheire basari 2013 ri ndaici angire mundu agitari handu agithomete muno agathira no riu gweterera kinya 2017 niguo kamuhe mbeca icio ri nduna muteithia kigo basari na ndu itumunyite kuhe mwana ngirigire cia basari ni njega muno no mwekayega muno no ni warumirira kuona mwana ucio tono amuhe biari ni a perform thukuru iria ithika ri tina thukuru 36 primary schools na ndari horo public schools todo thukuru cia academy ni maroraga no thukuru icio ndirakwira atiriri ona warira mwana ucio ri urakora mwana uria we mbere hau kigerio ni 250 marks out of 500 gori atiriri mwana wa mwaru amurihagira basari yake agikorwo ni ne go hena basari ri wira wako munene basari by the way ni nyamo ya guki computer ini mwana uria na thina muki computer ini ora kwariragia ciana raini ukiragia ka mwina thina ri to me it does not arise thondeka database mwana wothe wina thina ni oikaine ati mbeca cio mari tia guthi kwiganithia nacio kule stadium hura computer ciana cio theirihirwo wira wa MP ni guthi kura ka mwana ucio ni arathoma mwarimu ni arathomithia mwana ni ahituka
thukuru ya public yagirwo yothe ihanane na thukuru ya private mwana ore rathomithio private ri no rathomithio public ri difference yiko mwana uyu akina mwana public akire mweko ya private niki kira tuma ciana cia private no citati secondary schools rugamira hau bwana Wainaina wa Njango ndenda gukuria kiuria kimwe nigetha tuhomuke giteke kiracaria ri kire no ria wikarire na ndireciria uria wikarire ona wa kiama okiria we uri na ni kiama kia Jubilee ni ndeciria kana ndoro wa Jubilee ni Jubilee na register aya thengi muno we wa Jubilee na uria wikarire giteke kine mutumia na bururi ukwena thina wa kuhingia watho ria wa tuthadi urafinga mutumia ndurenda watho ria ukinyanire ndira kuga thiri watho ni wa mundu no mundu ti wa watho watho cio wikiritwo teithie mundu no mundu ndambitwo niguo ateithia watho turera kwaria ma juge atiriri muikari wa Thika vota wa Thika arenda kindu gitagwo services arenda guteithĩrĩria maica make maume haria mari makinya handu hau hangi angikorwo mundu neigira hau na ndekuruta wira ucio ri gutira makania kani kahe kani mundu rume kani mutumia mundu uri guteithia andu a Thika ri reke athuru na andu a Thika mateithike mundu ucio uratuika ati ni gwatuika na tuthadi ri reke twarikia guthurana wega na andu mathurana ri nitwikara thi tuge atiriri we nominatwo no ndukanaminatwo na andu a Thika tiga kumarehera thina ni nominate ikarage bunge ni rera ya turi guthikagiriria atiriri muri aingi aria muracaria gitegeke na inyuothe utire mundu ni ingihuthia na ndire mwana uria kana mwana uria muingi wa Thika niguo ugetwira itua ungienda itua ri andu a Thika ungienda gwikwa atia itua nigetha itua riri rituo na njira ina uma na uigiririki tondu agikorwo wi Jubilee ni kuratuikaga no kuhuthirwo kandi rigi no kuhuthirwo ibande yani ungienda mugatigithukania atia ari othe muracaria tigiti wa Jubilee kuria Thika ndiucia he maundu meri magutigithukania andu maundu no umwe turenda kiama kia Jubilee kihuthire democracy niguo andu mundu cio ata kuingira tondu agikorwo heno ndumo hani wa kiama kia Jubilee hindi ya gwatukire there is no party hoping ni ndaigire ngoro yakwa yake na muno tondu nituturite na ciama gugu Kenya no kiama ungirora muno ri kiama ni mundu hari aturi thini wa Kenya ati ona Wainaina ja kiama ri andu mokaga kiama ini ndu wa Wainaina no reke ngwire thini wa Democratic Party politics ri ama andu marumagirira uhoro wa kiama na policies ya kiama right now gutire policies ya kiama no gugituika gutire party hoping ri mundu cio githoreka na githie kujoni kiama kiri ari no ginya ambe amenya atiriri policies ya kiama giki niki ni kwenda gukirumirira na ndakirumirira ni ndu wake mundu cio akaga na satisfaction ni ndu wa kiama no ti ndu Wainaina ari ho uguo tuuga atiriri undu wari wa bata muno guko undu uria wathire ukiterera hanini ni atiriri rira na ciama cio kiri gicokanire ciothe ri igituika ni gukunjwo ri thimi cia Kenya ni kinyite hau na ona yo no ikorwo itari democracy ya biu tondu wa kunja ciama ri ni weheria competition no ri utuge atiriri Jubilee hari ri ni kiama kina hinya muno na kiama giki ni guthie kundu na iguthie handu no undu uria ugutuma ugikigie hinya ni waraganu hindi ya nomination na undu uria uri ho ni atiriri kandi cirahuthirwo tha ici ri ni ndona itikuruta wira tondu wa mbere kahinda ni kanini muno number 2 tha ici twari kugura kandi tukirwo kandi gutire oguo ri ogudegeciria ona mifangire ya kandi icio ri ndiari miega muno haya ona kandi ici ri ni rathi ninge ku register ugakorwo na itarata ku register na andu ni maratuthumbura muno kuria macinani no ri ni ndiramera atiriri na muthikiria ujigwe he namba itagwo 30553 oko ni kwenda utuka mundu wa Jubilee utume ID yaku no utume ritwa ryaku kwi namba 30553 nigo tuika registered ona woka kuikia kura ri na beo yake ama ero wacokerio ri ugacokerio Jubilee registration number iyo namba no uthie na wikia nayo kura no ndera kiama kia Jubilee atiriri kiama vikushi mato hira cia kuregister njiganu no wagire ni kugura kandi ici ne we urarugama kana ni ndimona nchiria ndegurire kandi de iyo ni logistics igi na hina thina nayo tondu ona wathi kwenderia mundu uri kandi ri megukwira ndale na mbeca ngidi na thina waku we ukondu kota kuhe kandi ri horera riu turahafo so ithu tu aspirants tuthie tugure kandi na tutiri na thina ucio wa kugura kandi kandi ni tukura tondu wa mbere ni ndi convinced ati mbeca icio no iteithie
kia mahado hanene muno riu na twagura kadi icio ri ona riu uguri wa kadi icio ni iraga riu Jango ugienda gukahuthirwo ibande riu uria kuri ni atiriri tutiri na register na ndio kuna register to dimionete na kuringana haria turiri kuringana na constitution ri tutigite wikigire tuke nomination thank you wikire kinya idatu ugo ndaiga atiriri nino jurie kiama gikahuthira register ya ABC iyo ni utui na twahuthira kadi iria ri tutiramenyera ingihuthika tondu kadi ire wambere menye atiriri bwana Kamau kadi ire urekira namba yaku ya kibande na ritwa ugatuika activated mugiuthira tarikiriria hae tariki ya nigetha ngurie kina kapoindi ka tondu riri he mundu wakuire ona tha ici ri andu maturite makuite magiciaragwo no mundu angikuo muthiri ire ndai na ritwa yake na ID yake ona mundu ucio ninge menya mundu ni rakuire ri thie demo activate ri iyo ni kura he mundu wirura ya tha ici no ena ID yake na ritwa iyo ni kura he mundu uikaraga ati utika ona ruraya he mundu egithumo tha ici nene wathika na ndagoka nomination iyo ni kura ici ciothe ri igacoka ni riu na tutiri turagia kinya undu wa guthambia register uguo kura ici ciothe igerekererio ri ana andu mero mavoti na kadi ri uri kana kadi ya mundu ungi na ukavoti ugacoka ringi na mundu ungi uguo ri no wega muno tuhuthire IBC register na igoni ndoria kiama reke tarugamira hau tondu kiuria gikeithia gakuria kiota kuriganira ungihuthira register IBC ri ni na andu othe andu othe IBC yandikiritie gwikia kura andu othe aria IBC yandikiritie gwikia kura aria atakire members a Jubilee hau ni kiuria kiega kiu no ngauga atiriri githidi akuhe namba 30553 we woka na namba iyo ri already registered turuga atiriri leke Jubilee egie na undu wa kuhe verify ati wewe mukiama no ni gwikie kura ri ndiri ni ifuku riake ya IEBC ugo turuga atiriri indo ici ihutherwo ici ri we koro imukiama no ri ifuku ni musema kweli na ri master roll ugo ri we uka uri hana tena master roll haha uka uri hana tena master roll haha aya thegi rora ni kigege kombe-ini kiu tuhonoka nini tugicokereria ni ngoro ciuria cianyu ndu mona maoni iria mutumita kuri Patrick Wainaina Jango no wakuma kuria Thika town ndore niki ndareherwo ni gathufu ka nguku ya kienyeji na kena gafirifiri karia gatune Destination Resort Center ni mukawa mwero wa Kiriwe county ya Kirinyaga kilomita 90 kuma Nairobi na kilomita 1 kuma Makutano Junction werekeire Sagana hakuhe na cukuru wa CMI kahinda gaka ka Easter mathogora maito ni makumenyerera muhuko waku ni undu wa rucio tondu ni twi rucio rwina bata gukira umuthi. Destination Resort Center ni twakinya muciĩ. To find out if you have a 4G SIM, dial *544# and select Safaricom 4G bundles and SIM check. You'll be notified if your SIM card is 4G capable. Do things faster. Do things Safaricom 4G. Jesu thini wa muturire waku ri acenjagia identity yaku agacenjia muhiano waku uri ohana ugatuika kiumbe kieru yaciarirwo ndi muhonoku no ni kumenyana na Kristo ri akindigwira tha tutigecemanie tabarira-ini ya Rurumuka
Yani nimuga muonanie biyo kiria ndiranyu thengi muno muno mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri twina Patrick Wainaina Jango na wakuma kuria Thika hena ciuria nyingi muno Jango ciroka haha ndirona ngirwo ati gugeithia muno ni mundu etagwo Utikas Maina Anthony arauga tamuria tiri Thika ni town ina iganda nyingi muno no ni kuo thina wa kanaga mwaki tatwire uhoro wa aruti aku awira ni kiuria kirorio ni Maina Anthony adore todo we mware mena iganda Thika na ati arutera ni makona mathina maingi aria makurutaga kiria riu todo ri mware mena investor ko uri tatwire uhoro wa ireka juge Maina thengi muno ni kiuria kiu no juge atiriri ndiwici aria marutera nayo mena thina aria matari wira nayo mena thina na turoga atiriri ni hinyagiriria muno tariwa na foundation kiria yathondekirwo undu umwe ni nogetio muno ni kuheaga andu thamaki ni ndina bata muno kuhe andu ndwano magetegere thamaki yo riu andu aria twina ogirira turi ni mainukagia kindu mwisho wa mweri na ni mathia na mundu wothe umwe rutaga wira thini wa Kenya ateithagia andu 10 uguo ni ndiramenya atiriri andu akwa ngirira turi maruta wira gwakwa ri ni ndateithagia andu 30 thini wa Thika no Thika ri ina makiria ma andu 300 Thika constituency uguo ri kwina andu aingi twenda kurora no njugi atiriri kila kiratuma turio ni thina Thika ri ni utongoria hatiri undu ungi tondu gukuhe example ya kiganda gitagwo Domonte ni andikite andu ingi muno no mundu akamushara tunyite wega mundu akamushara ndagateithia bururi kindu kiria giteithagia bururi kindu gitagwo value chain daishire ndathia Domonte ndirakora atiriri mena thoko nene muno ya juice cia matunda juice especially cia maembe na handu na riu ndirakorire maroya mugunda wao makanda maembe noko twina mutongoria mwega ri angithiete kira Domonte atiriri tondu value chain ona wahanda maembe maku ri ni mani ukwandika mundu wira nokorwo iembere ria handitwo ni murimi ucio ri agiathie akona wira wa kwendia maembe na wira wake ri wa kurimira na ki iemberu gigakinya ri ri kama mugunda ri riandikite mawira maingi muno rigoka kwendio Del Monte na riu ko Del Monte irathire rauga guthondeka arimi ngiriganire mu manduguragiria matunda maya wa mbere ni chipa kwa Del Monte tondu ni ndirakwira kuma experience ithe tukuragaria makadamia maitu ni arimi na murimi au makuma Thika akinyitio miu na kuma makadamia ri nitwathie tukigakinya korosho nitwendagia makorofia na itwendagia makorofia maria maingi muno thini wa bũrũri na maguta ma makorofia na mothe ni export riu nitũraingĩrĩire maũndũ ma kũmithia maembe tũraingĩria ũhoro wa kũmithia marigũ tũraingĩria wĩra wa kĩndũ gĩtagwo mũringa maũndũ mothe maria mũrĩmi na ngwĩre mũrĩmi maũndũ maria value chain ĩyo ĩrĩa ateithĩtie mũrĩmi nĩgũteithĩtie na ũndũ mũnene mũno ũguo rĩ iganda iria ciothe Thika ri ningira contribute very positively kohena mutongoria no Maina arauga atiriri iganda ici ci Thika ni hinyagiriria aruti wira makirihagwo wega nikyo ndenda tondu acio angi mena iganda matiri haha we niwe wi haha niguo we gwaku kuhana ati akinya ni uhoro wa aruti wira ithu twina urike njokere ringi twina andu 3,000 na hena minimum wage ire heanitwo ni thirikari ikoragwo ngiri 12,500 na mundu wothe wi Jango gutiri mundu wagirwo ni kwangiria less than that na tutianaga less than that na tuge atiriri kungikorwo na bururi uyu ni mwega muno na wina systems na especially ko he ministry ya hota kuruta wira wayo ni Ministry of Labor na Ministry of Labor hindi iria president araruga makauga atiriri tuongira 5% the minimum wage na maria makoragwo maikitwo ni mathabu manene muno tondu he undu uguka kana ugiuka ugiukira mishara minene thini wa ruti ya wira ri kiga iganda na cikwenjia gukua cienje kubuta andu uguo ri he balance yekagwo na balance yo ni abata muno na ando iria ithuĩ twandĩkaga ingĩ rĩ
tuge ta 50% yao ni casuals na casuals ya yari mafola between 12,500 to about 25,000 no adocio menye tiriri nio kihodo kiria kinene muno kiburu wito na korwo twagana igada nyingi cia be absorb ando aya twasa ye horo wa mishara menene no tukorwo twi handu hega muno thino ria twina guo ni mundu utarona kinya ngiri emwe thegio muno kana igana emwe ria kunywa cai thegio muno meshara otimioru na kiuria kino wacokiria kwagireire nyenda guthoma ndumiriri ciothe thoma tucigwe Joan Nish Nimo salimia Jango sana. He has created jobs huku Thika, ametujengea barabara, katengeneza shades kwa watu wa Duthi na tuko na yeye. Asante. Na arekereria na kuga ati Thika is jungled. Asante Nimo. He mundu nake watuma ndumiriri oiga ati Thika ti horo wa jenda ni kiuria kiria ngukuri jenda Thika ni maendeleo ti horo wa kuingia watha watu thandi na uguo niguo nie ndi nawe biu Thika ti horo wa kire Thika ni maendeleo tunafatana maendeleo na tunafatana miaka 5 tunda tugwika na ndaguthoma ndumiriri ciothe doria kiuria kiuru uria nderwo ngauga doria kiego uria nderwo abo gutirikuria kiuru thengio muno aretwo ati oyo ati Wainaina aria uhoro wa ma indo cia kumaja ya bururi nicio irathenia murimi munini na igatuma andu aitu ethe kana anake aitu mage wira. He mundu wetwo Sadaka Mura aroiga ati nuradi serve uhoro cio wa utongoria kuria mwena wa Thika ona hari maundu wekete thini wa matura matiganite ma Thika ni muno aya no gutuika kwanyu ni gatundu ti Thika gitu ni gatundu muona kana nganyina kwanyu ni gatundu gitu ni gatundu no uraruga Thika na nini ngoda kuja kiuria kwanyu niko nie ende mishie mege tajira umwe kore kina gofu magumu very good kore aroiro de mushie kore moro de na shaba kia bude muremi wa kahwa ngaya gaguteithia hau mbere katika gavana Fort na ire nyokarugama ne Digethora ndogethora hende ya kinya tondu wenda guteithia andu ake andu aitu na andu a Nairobi wenda gucoka kuria gicagi-ini guthio mateithie wenda guteithia andu a Nairobi ni kumateithia gukurigana kirai na kio mutwe Thika ri ni town metropolitan na gutiri ona cio barugamite kuu ri gutiri mundu umite kuu kihumo no ria umite kuu kihumo ri atigeria kama mite handu oguo gutiri handu town andu mundu urate nie ndaciareirwo Thika ni andu anini muno na nejoi andu a Thika twari undu umwe tondu nejoi 90% yanyu mumete handu muka ucetu Thika udure ina bata bona kama uri wa bata muno makiria ri no ukoro kinya umete handu na wage guteithia andu aho no he undu wa bata muno ugikorwo kinya na ibuku ria Ngai yugaga ngoro yaku ihare indo ciaku iri agikorwo ko magathika hau ni ngoro yaku iri agikorwo wiki ndu wina kio Thika ta biashara ria Jango neo gucia neo biggest investor Thika kile gitumite gona na confidence Thika ati gukorwo ngi invest Thika ni ucio ni ndu munene muno no ko cerirwo Thika to muitu turashidana nake no biashara ciake ciothe imambara terugo ko biashara imo badari urateithia o biashara ciku imo badara ko ina confidence na Thika ri ungireta ciothe igacoka ki Thika ona uria wi hori ndari ka biashara ona kamwe ndakura kinya mwiritu wa wira ndandika Thika oguo ri interest ciake ikuria atwaraga mbeca ciake na ikuria akomaga ona ndakomaga Thika ikuria akomaga oguo andu a Thika ri ni ndi mundu wa Thika ngomaga Thika biashara ko ciakwa Thika muri andu akwa tutagera na inyui turakabara na inyui turekira thitima na inyui turandania takataka na inyui iria tunganagia kuria kiandutu na kundu gwitagwo Makongeni maundu mau mothe ugira mundu eka maundu mau ri tutiraumana na tuthikumana na ihenya aca rugamira hau wiri wajeria ranjira ngugeithia na ngure mwe hamwe muno na ke mundu ratwa Bernard Mugai arauga ati mutu uheana gwo tuko neguo reke tuge atiriri Bernard Mugai mundu muhotu ndari utuko ndari rucine na ndari kiroko oguo ri ucio rotera mutu utuko ri ena bata naguo na ithuĩ tũkũheana kinya harĩa Ngai agũteithia utuko muthenya rucine kiroko haya thengi ndenda kuria kiria gikuritio o mbere tukiambĩrĩria tabarĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atigire oria na nĩ kiuria gĩa kũndũ gwĩtagwo section 2 yes nĩ kũndũ nĩ kwĩ wega muno ngũtiganĩria ndĩra kuga atĩrĩrĩ
maundu maria ndireka Thika ri mau ndiragweta magwikira thitima korogota takataka tondu ni atiganeirio guthondeka barabara gwi kundu turahingura barabara atumia makarira maithori mokite na ibu cia cai magiturehera tondu barabara yo kuma hindi ya emergency ndiri ya thondekwo na matiri mona tinga ikiri barabara yo ya haria hetagwo Madaraka turekerire thitima andu maroka gutukandira njuthi na ngakena muno kure section 2 ndimwira atiriri twina inywe muno kiria turabatara ri reke turekie nomination reke tugie na MP maundu maria tugwika ni maingi muno kaundu karia waini nareka ri arakaruta muhuko wake gutire mbeca onemwe ona mociringi mwe hetwo ni thirikari onemwe oguo ri munjiguire na muona ndareheka muturi na muona ndathoreka kabarabara ri mukandathimiria thenge waina ine hari kundu kungi gwetagwo Kiandutu Thika uciragia ati horo wa Kiandutu andu a Kiandutu ndamugeiria muno na ni andu akwa riria tuli nawe haha ri no iguire ngiugo ria nguthoreka mawira tondu wainena ni siasa biashara na no iguire ngiugo ria tuguthoreka mawira andu erega kwari mwaka muthiru riu ri andu a Kiandutu ni twathorikira tuguthoreka mawira ni turarogota takataka yothe rarogotwo Kiandutu rarogotwo ni Jango kiro giothe kironorio Kiandutu kironorio ni Jango ni turathondekire car wash haria barabara anake by the way arasakwa othe thaici mathamithagia ngari haria Kiandutu tondu kinya twekerire itawa ati car wash era operate 24 hours na twa maguri akinya macini ya guthambia ngari na riu andu Kiandutu nguga atiriri muthikirwo ni mundu propaganda onemwe wainaina ndaina fatana tiri wanyu wainaina uria gwika ona wainaina ingira hau undu wa mbere tugwika ni gwetha taito cia kundu kuu he mundu koretwo kuu miaka 5 ndari kindu amweheire iratathi ona ki oguo ri reka wainaina ingire twanjie ku process twethe maratathi mwigwire gatiri tondu gutiri hindi mukuhura biashara mutari na gatiri ndungihura biashara utakomenya haria uraka ndungihura biashara kaasiga gutekomenya kana kakoyo utuku oguo ri undu uria wambe tugwika twambe twadress tiri cio wanyu mwambe munyitire mugie na taito ya tiri ucio wanyu ona mwage hau ri twanjie giuthi hau aya thengio ndenda kuria kiuria kia mucono getha nguhore Jango ona niguo kuga atiri ndungi bana kama ongi weta uciro wa Kiandutu na njira nguhi heno ndu uria wi haria wa thoko iria ya Kiandutu mitaga ya Madaraka andu wa thoko ya Madaraka mutiri mwage thoko bururi wothe gutiri andu matakirwo thoko na nie ndega siasa yakwa ni siasa ya biashara na nie ndiramu understand jumuri andu wa biashara mundu tari wa biashara ri ndagi kumenya na ndagi ku understand tondu mundu cio uthi siasa ya haro ni siasa yakwa yoko siasa ya thayo na ndute wira na andu aria othe muhete kuma governor kinya senator kinya MCA no ginya ona ni ndaikio hau kindu kia mbere ni kwamba gwaka thoko haria uhoro cio tuikare thi ndirega ni uhoro muhuthu na ndirega ni undu munini na ndia okuza no ndirauga atiriri hena wendo tugwikira thiini twake thoko ugithi kuria gatundu wone thoko iria ciakitwo ugithi miru wone thoko iria ciakitwo Thika ni ithi turahekia mbeca iria nyingi muno leke tugie thoko tutakuga aya thengio na ndake ni hau auga siasa ya thayo uteti wa thayo ti uteti wa bara wa kuhurithania andu na keithio the tari turorete nominations ni tukwenda muno tukorwo tukirora thayo ithio tureta muingi na inyu mureta andu aria maracaria utongoria kiuria giakwa kia mwisho Jango Thika town constituency ti atene muno irokire na ithurano cia 2013 ile tiguo tene gwetagwo Juja na tondu utongoria wa Thika town constituency ukoretwo kwa ihinda ria miaka 4 kweli fio ni ukona tamanga utakorwo na tigotetera ria tetera Mheshimiwa Alice no hata ukorwo kwa miaka 4 anineta mathina macio mothe mari Thika kama ngukuria kiuria kigwe na toria ngukwirete ri ni kwa mwena uyu kana mwena uri ndatunyita no ngukuria kiuria njokeri handu ha kwenjuria Juja ri na Thika ri ni riku nene Juja na Thika ndirari Juja constituency ri internet Juja na Thika ri na ri Thika ri irari nene tondu ni riku nene no ne yare ginya Ruiru ugo Juja ri nene gwithika umire ithatu ugo Juja ri nene gwithika ugo riu aheo kanyamo kanini ri ndio ukaruta wira gikinene kana ga kanini ni ga kanini very good niko dajege ndori atiriri Mheshimiwa akoretwo ku miaka 4 tu mbere yori wakiri utongoria uri ungi wakiri ku kweli Mheshimiwa Alice kwa miaka 4 no hotakuwa kanyamo ka kadini ugu anilete mathina mau mothe mari kanyamo ka kanini ugu ri na thitari gikwira miaka 5 kaine lifetime mwana uraciarirwo riu ni athiete nathari na gikorwo
na ndwero ni mathina ona ni thigi manina Kamau ni ndigeni na mathina maria mena ndo ndigihota ona ni maria ndina mo ndigihota kunina no turuga atiriri kotangi kondu wone ni rathi tari ugwire atiriri bona Kamau Jago Foundation ni rutite wira munene gukirora witete ri CDF miaka 5 na Jago Foundation ya ruta mbeca cia muhuko na andu athika akao ni kumuria ndagu challenge uthi urie uhure mundu uhure kuoya thina director muhure wa thika umurie Jago Foundation ni na CDF ri no rutite wira munene ni Jago Foundation tutiriga turine mathina no turiga atiriri katuta ngiteithia mundu ucio aume from A to B to C no guo niguo gwikaga ngai aguruta kuma glory no agatware hari wengi no guo turiga dukananie mathina ma mundu tondu matingiria ikuturirie mundu tiurukia mwisho fiu Kamau kiama gitu ni ndirakiuria gituhe date ya nomination tondu riu tuthiye kahinda kanini muno na riu ri tuthigiotha kwibanga tuthere twaheo date ya nomination tungiheo date ya nomination ni njugukena na matwira ati nimekuhutha ibuku ya ABC na matwire uhoro wa gatatu na wa mwisho nimegutuhe security ya kuigana tondu kuria gwitu thika twina gathina kanini twina ndu marenda gukarehe andu agwikia kura rucine tena muno maingie kura ciao na mamenye cirefe marute furugu ucio ni undu confirmed na no yuikanite undu ria tirire thirikari ituhe security ya kuigana na ithu tuhoe na andu maumire fiu ni ndewa ina ni ndenda kuingiria na nomination ti kunjingiria na muthenya wa mwisho ningiria na nomination mundu wothe renda development cia ina tafadhali ukaumira nditio twaheo mweri wena uke unjikirie kura cia nomination tuingire na tugie na MP thaida tucia rucine tagio kinya hau wathie theka ri uthie na wega thank baraka no magaithie ndio na jamu guthie theka ndagucomoka asante sana ucio ni Patrick Wanina Jango no wakuma kuria mwena wa theka negakinya ithaa ria thaigire tukwamba kuinirwo na tumenye mwini witu thutha ucio muthuri gwetwo Job Kareithi aumire kuria Nyeri oke atutare na tuthomithie uhoro wa uria tungihũthĩra urimi kuhurana na ng'aragu urimi ungetuteithia atia urimi mwega ungetuteithia atia kuhurana na mathina maria tukoragwo namo ma kwaga irio cia kuigana irio tungihuna ona irio ingĩ tuhote kwĩigira tabarĩre no twakumicokera thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ niĩ ndithiĩte titagwo kumaguo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na nĩwe kũrĩkĩrĩria rangi no ũrĩa twabeza